Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, twina gikeno tugikunyita ugeni tabarira-ini ino ya kigoco gia kwambararia na kugoca Jehova iria tukurehagira imwe kwa imwe kuma kanitha wa Theophilus itura ria Njatha-ini rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Riu ni twakinya na ningwiraga kaingi ati ugacie uhoro uyu mwega jirani yaku ri utamenyete ati kwina TV iretwo Murata wa Ngai, mwire asachi TV yake thiini wa Signet ni kuona TV iretwo Murata wa Ngai. Aria nao mwikuraihu Facebook ni Murata wa Ngai TV, YouTube ni Murata wa Ngai TV. Rekei tuhoe nigetha twambiririe. Ngai ithe mwene hinya wothe, Ngai wa Ngai ciothe ni twagutia na twaguthathaia uhwa-ini wa umuthi. Thengio ni mawiko maku ma magegania, thengio ni undu wa utugi ututugite naguo ithe witu, thengio ni tondu wa mwiroreri na muthikiriria witu muthamaki wa thayo. Tukiambiriria twahoya Mwathani ututuranire Mwathani nake hari ari ugiturathima onake omurathime, na ni tondu wa mahinda maya tukunyitanira hamwe nake tugikugoca ithe witu gomana na mabataro make ithe witu. Cera kwa mwiroreri na kwa muthikiriria Ngai na nigetha Mwathani utige weka maundu mega. Tukiambiriria wambaniria hamwe na ithui gitagati ona kurikia niwe Mwathani wiyonanie thiini wa rugoco ruru, uhonie andu aku Ngai, wike maundu mega, wi mwagiriru wi mutugi Mwathani gutiri tawe. Twakwihokera Mwathani mahihio ici citu tuhete Mwathani utuhuthire uria ukwenda kwenda-ini gwaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Hallelujah. Dena Murata utana riagi akenia joe ritamoi yaete kindu kia kigoro ikamotia ginya gwaimani yaete kindu kia kigoro yanekeria igezakayo ikoeromeya nekindu kiega kuri thahabu na kuri fedha. Yevanya nyonire njira ya muoyo na kĩero kĩmũrĩkĩega ikamutia nginya gwaimani yendete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Ona uthambia ni uthambitie gitege motu iwe mahoya maria nguhoya riu ndi thino yete kindu kiega kigoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV Kigoco. Ere umejete ta Zakayo ati wi kindu kiega wi ciothe uria winakio na munyaka tondu niaigĩirwo igai matu-inĩ yete kindu kiega kigoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Nĩndĩrũkũhoya maingĩ Mwathani na nĩndahoya ũtikaragie ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ tondũ rĩ nawe tene na tene nĩnyendete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kweromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Nĩnyendete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kweromeria nĩ
kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Wĩna kĩndũ kĩega mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Marũrũi, rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, Theophilus Kĩgoco team. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Iria ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. atĩ muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame. atĩ kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩraga, maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. nĩmambaraga Ngai, wĩ mwega Ngai. atĩ irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame. kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩraga, maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũigua nĩngwendete Ngai nawe nĩũnyenda. Ĩni nĩ mũrata mwega ũnyendete, Jehova Ngai mũrata wakwa, ndaiyũaga na ndaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita rĩkene thino, rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩo, nacio ngumo na ũgacini ciaku. nĩũnyendete Ngai. Niwe gĩkeno kana kũrĩ kĩeha, Wĩhokeku waku na nyonaga, wega waku ndũngĩgerekanio, na wega wa mũndũ wa gũkũthĩ. nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, Ũngĩona gũita rĩkene thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩo, nacio ngumo na ũgacini ciaku.
Igeinyirio mũno nĩ thũ, mĩrimũ na nyarirwo nĩ thĩna, nagunyota nage kwĩhumba, wĩtaraga no kanjĩtĩkana, nĩ kũgũkumia Ngai Mũnyũmbi, ũngĩona wĩitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio kuuma ndogoci-inĩ ciaku. Nĩ ciaku Ngai, ambũkĩra Ngai. Ĩna niĩ ndona thĩna thũ ciakwa igĩtheka, nĩũroragia Ngai wakwa thiĩte kũ, nĩũmahumbagĩra tũnua twao, Jehova Ngai ũka ndũmbũria, nĩ kũgũkumia Ngai Mũnyũmbi, ũngĩona wĩitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio kuuma ndogoci-inĩ ciaku. Gwĩgĩkeno kana kũrĩ kĩeha, wĩhokeku waku no nyonaga, wega waku ndũngĩgerekanio, na wega wa mũndũ agũkũhĩra, nĩ kũgũkumia Ngai Mũnyũmbi, ũngĩona wĩitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio kuuma ndogoci-inĩ ciaku. Nĩ kũgũkumia Ngai Mũnyũmbi, ũngĩona wĩitarĩke na thĩno, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, nacio kuuma ndogoci-inĩ ciaku. Ngumo nĩ ciaku na ũgooci ciamũkĩra. Mũtigeciria Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia, inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Tũtũranie thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ĩni Jehova roiga mũngĩigua watho wake, na mwathĩka mũrĩ athamaki mwĩthĩno, na moima thĩna mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Ĩni haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndoima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Ĩni mũtigetage nĩkĩ mũkarĩa rũciũ, kana mwĩtage rĩrĩa kwĩhumba mwĩrĩ, muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa, na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Tũmathe ũthamaki wa igũrũ, na ũthingu waguo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ, na macio mangĩ ũtũkĩragĩrĩrie, na ciugo ciaku nĩ cia mwathi wakwa. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na wĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene.
tondu thiku nĩ thogora muoyo, thiku nĩ thogora mũtũrĩre wakwa, rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩona ndaima thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Tũtũranie nawe Ngai, ndeithia Baba gũkũgoca, gũkwĩamũrĩra. Chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea. Ruka, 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 ruka. Hallelujah. Mitambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church, itũra rĩa Njana-inĩ, Marũrũ-inĩ, rungu rwa Bishop John Gĩthire. Jehova Mwana nĩ kuuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ, ngumo na ũgacĩra gũcokerera, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Amũkĩra ũgooci-inĩ waku Ngai, ĩni Mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ona iũndũkĩra nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa rĩ hinya mũingĩ, ngumo na ũgacĩra gũcokerera, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Nĩrekire Danieli irĩma rĩa mĩrũthi, agacaniraga magĩikio mwaki-inĩ, amarutire kuona ũhotani mũingĩ, ngumo na ũgacĩra gũcokerera, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Mejete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa gĩtongoreirie matiotagwo, ngumo na ũgacĩra gũcokerera, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Theophilus Kĩgoco team. Nake Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame hau rĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, ngumo na ũgacĩra gũcokerera, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgacĩra gũcokerera. Nĩkũgoca kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, thĩinĩ wa Theophilus Church, itũra rĩa Njana-inĩ, Marũrũ-inĩ, rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthire, Theophilus Kĩgoco team. Nĩnyonete wendo mũnene ma, ũrĩnyonete ũngĩmbere, o mũndũ atũire njaraga, rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia, nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gĩgwakĩaniĩka thamaki, na maĩ matukũ makwa mothe mathĩna,
ikamaririkana rĩngĩ. Nake ĩkĩambĩrĩria nĩ kũhera mehia na gũtũũra ũmathũrĩte, wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu, nĩ kũrĩ na arĩa mateithagĩra. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, ndahotana nĩngakinya kuo, ibataire nĩ gũcirĩrĩrwo na Ngai nĩanjĩkĩire. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Gũtua cira ona arata akwa makĩmena, ona makararia mwendo wakwa, tũkwendana nginya mũthia. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Na nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũkĩmbere wa mũndũ atũire anjaragia, rĩtwa rĩake rĩmũhonokie. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gĩgũkĩathiĩ ngaya thamaki, matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Nĩkũnyende haleluya mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njama-inĩ Marũrũ-i rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthire, Theophilus Kĩgoco team Aita cheza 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 kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na aremi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mĩgunye wao no kĩrumi.
menyerera ndũgakorwo Nĩkuga ndatona mĩromo ngoro irĩkũ iyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gĩtongoria ĩratiria magwĩthima nĩngoro yakuona kwĩrigwo gĩthima menyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaara ona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gĩtongoria nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maikarĩkata na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Roho Mũtheru arĩkia wĩra Ndatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothamaki Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku na kirĩrĩria mathĩna atĩ Paũlũ andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ wa Roma gĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro atũre na wendo ũingĩ kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro na kũrũĩrĩra hĩndĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irondo ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro atũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro na kũrũĩrĩra nĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ Theophilus Kĩgoco team ĩni wahotanĩrwo mbara nĩ tha wahotanĩrwo mbara nĩ tha Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha nawe ndũkone icoka ciaku nĩ tha ĩni kũgĩa bamĩrĩ njega nĩ tha nawe
kũgĩa na ciana njega nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Neva, neva, madeva. Ako kũgĩa na iheo njega nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Ako kũgĩa mĩgambo mĩega nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Ndũkone icoka ciaku nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Wahotanĩrwo mbara nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Wahotanĩrwo mbara nĩ tha. Na hinya wake Ngai nĩ tha. Na hinya wake Ngai. Rukia Yesu rukae, rukia Yesu rukae, rukia Yesu rukae. Chezea Yesu cheza, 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 zunguka, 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 zunguka. Wapi dansi ya Yesu wewe? Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Hallelujah. 1, 2, 3, 4, Jesus. Hallelujah. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make ma magegania. Oho tũgĩthiĩ na mbere gũcokeria ngatho o we mwĩroreria na mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩrĩa tũrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha wa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ ĩ Marũrũi Ngomongo. Na nĩ tũrenda gũthiĩ breaki ya ndagĩka cigana ũna, na hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ breaki twambe tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ atũharĩrĩirie kiugo kĩa mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ maũndũ nĩ mega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Tũkunde tũmayo hanini tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ona we nyitanĩre hamwe na ithuĩ tũrathimanĩrwo hamwe. Asante. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia, marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kũigua kiugo kĩa Ngai, ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ, ngakenera Ngai nĩ tondũ waku we, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa roho wake na hinya wake. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngagũkaribisha mũno mahinda-inĩ maya ma kĩgoco, nĩ twagoca, nĩ twakena na no tũtigĩtie tondũ tũtirĩ tũrahũnia Ngai irio ciake. Rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo, na ũmũthĩ tũkũheo kiugo nĩ mũhunjia ũrĩa ngũkaribisha haha, na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Twĩharĩrĩrie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria. Karibu sana. Nĩndamũgeithia mũno mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Geithĩkai. Ngoro yakwa nĩ ngenu mũno na ĩkanyiha mũno ndĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa kũheo mweke ũngĩ tũgayane kiugo kĩa Mwathani. Ngai nĩ akenaga mũno rĩrĩa ekũgocwo. Hamwe na ũndũ ũcio nĩkĩo tũheagwo kiugo nĩgetha ngoro citũ igaikaraga ciĩ muoyo. Ngai augaga nĩ akenaga nĩ kĩgoco, na nĩkĩo tũgomanaga, na nĩkĩo we rĩrĩa wĩikaire handũ nĩ ũkinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ũndũ Ngai nĩ akenaga mũno rĩrĩa ekũgocwo. Augaga maũndũ maya mangĩ mothe no ahote gwĩka, no kwĩgoca ndangĩhota kwĩgoca we mwene. Mwathani anenehe. Nĩkĩo rĩrĩa tũkũgomana kũgoca Ngai, nĩ wagĩrĩirwo ũkamenyithia ngoro yaku na meciria maku atĩ nĩ igongona ũrarutĩra Ngai. Ndũkawĩkage wĩ ũndũ wa mũtugo rĩrĩa ũkũgoca Ngai. Ndũkawĩkage wĩ ũndũ wa kawaida rĩrĩa ũgũkinya kũgoca Ngai. Ĩkaga ũkĩmenyaga nĩ igongona ũrarutĩra Ngai, tondũ Ngai ndangĩhota kwĩgoca, na nĩkĩo wĩ hau na nĩkĩo ndĩ hau nĩgetha tũmũgoce. Toguo twamũgoca haha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ akenete angĩkorwo kĩgoco kĩu twamũgoca nakĩo kĩauma ngoro-inĩ citũ. Mwathani anenehe. Rekei tũgĩka ũndũ ũcio ũkaumaga ngoro-inĩ citũ, reke ũgatherũkaga kuma ngoro-inĩ citũ. Mwathani anenehe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩaga kũmũgoca no atũme mahiga mamũgoce. Ngai anenehe. Na reke tũtikanakinye hau atĩ nĩ tũkaremwo kũgoca Ngai athe mahiga mamũinĩre. Reke we agwathage, reke athage ngoro yaku nĩgetha ũkamũinĩra we. Mwathani akumio. Nĩ kwenda tũthome kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini mũno, tuone ũhoro wa kũgoca Ngai. Tũngĩririkana ũhoro wa kũgoca Ngai, rĩrĩa Miriamu maringirio rũĩ, akinya mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, nĩ kuoya moire kĩhembe makĩgoca Ngai, makĩgoca Ngai nĩgetha mamũcokerie ngatho. Kumbe kĩgoco nĩ igongona rĩngĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani anenehe. Rĩrĩa ũraina ũgĩcokeria Ngai ngatho, Ngai nĩ amũkagĩra ngatho icio. Jesu anenehe mũno. Ũhoro ũngĩ wa kĩgoco, twaririkana hĩndĩ ya Daudi, rĩrĩa athiaga akainĩra mũthamaki Saũlũ, ngoma igathĩka. Ũguo ngoma nĩ ciathĩkagĩra nginya kĩgoco. Rĩrĩa roho mũũru arahũka, ta rĩrĩa roho mũũru arahũkaga hĩndĩ ya Saũlũ, Daudi etagwo agathiĩ agathaka ngita ĩrĩa arĩ nayo. Na rĩrĩa athakaga ngita, no ta kĩgoco no tũrĩa tũrahũrĩrwo keyboard haha tũkagoca Ngai, ngoma nĩ ciaiguaga na ikauma Saũlũ, nake Saũlũ agatigwo sawa. Mwathani anenehe. Koguo rĩrĩa maroho moru marahũka, kĩgoco nĩ kĩrĩ na hinya mũiganu wa kũingata ndaimono na gũtũma ũgatigwo ũrũgamĩte rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani. Jesu anenehe mũno. Nĩ ũndũ ũcio rekei twĩrute ũhoro wa kũgocaga Ngai na ma na roho, na ũhoro wa ma ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ aroneneha. Nĩ kwenda tũthome kiugo kĩnini mũno nĩ ũndũ wa mahinda maitũ thĩinĩ wa Thaburi 30 kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Thaburi 30
kwambĩrĩria o hau ĩmwe na nĩ ngũthoma. Nĩ ngũgĩkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ, ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Ĩ Jehova Ngai wakwa, ndĩrakũrĩrĩire nawe kũhonia nĩ ũkĩhonetie. Ĩ Jehova, ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikairie na muoyo ndige gũtonyerera irima. Inĩrai Jehova mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ ũiguano nake, rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho, amu marakara make no ma kahinda kanini. Ĩndĩ mĩtugĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ gũkaroka ngemi. Mwathani anenehe. Atĩ nĩ ngũkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova Ngai wakwa, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ. Twauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩgoco nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo Daudi haha arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũgĩkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ. Mwathani anenehe mũno. Ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Rĩrĩa Ngai akũhonokia kũrĩ thũ, nĩ ũndũ mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa thũ citũ citwerekagĩrĩria. Rĩrĩa Ngai akũhonokia, rutaga igongona rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩa ũracokeria Ngai ngatho, reke kĩgoco kuma ngoro-inĩ yaku gĩkoragwo kĩ igongona rĩu rĩa gũcokagĩria Ngai ngatho. Mwathani anenehe. Ĩ Jehova Ngai wakwa, ndĩrakũrĩrĩire nawe kũhonia nĩ ũkĩhonetie. Ĩ Jehova, ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ o kwa ngoma, nĩ ũnjikairie na muoyo ndige gũtonyerera irima. Mwathani anenehe. Nĩ ũndutĩte kuma kwa ngoma, nĩ ũndutĩte thĩ kuma kwa ngoma. Nĩ tũĩ ũhoro wa ngoma kana Saitani. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa Saitani, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, arĩ mũraika, kana ũrĩa tũiguaga, arĩ mũraika, na rĩrĩa arĩ mũraika watongoragia kĩgoco. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa endire kũiganana na Ngai rĩ, nĩ kũharũrũkio aharũrũkirio thĩ ĩno, na harĩ na wathani ũrĩa akuire. Na tondũ nĩ arĩ na tũtikuga nĩ arĩ hinya, no rĩrĩa aikũrũkire nĩ okaga na ako handũ, tondũ nĩ arĩ wĩiru mũno na kĩgoco. Nĩ ũndũ kĩgoco nĩyo yarĩ sector yake rĩrĩa arĩ matu-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ erutanagĩria mũno kũrũa na ũhoro ũcio wa kũgoca Ngai. Na rĩrĩa ũgũikara wĩiguĩte ũkĩgoca Ngai, Saitani ndakenaga. Saitani ndakenaga rĩrĩa ũkũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũgoca. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũgwatanagĩre. Rĩrĩa tũgũka haha tũkagoca Ngai, tũkamũgoca na ma, tũkamũgoca twĩ ngwatanĩro, tũkamũgoca tũnyitaine, nĩgetha Ngai agakena, nake Saitani agaconoka. Mwathani anenehe. Nake Ngai akena agatũrathima. Ngai witũ arogocwo. Amu mũhari wa 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ ũiguano nake, rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Ngai witũ aroheo goci. Inĩrai Jehova mũmũgoce, inyuĩ mũrĩ ũiguano nake. Koguo rĩrĩa Ngai aragocwo, ndũngĩhota kũgoca Ngai angĩkorwo ndũrĩ na ũiguano nake. Wa mbere no nginya wambe ũiguane na Ngai.
no nginya ngoro yaku na meciria maku ikorwo ikiguana na Ngai, na nigetha uhote kumugoca. Ndungihota kugoca Ngai mutaiguaine nake. Ngai witu aroheo goci. Ndungihota kumugoca angikorwo meciria maku matiguaine na mukombi. Ndungihota kumugoca angikorwo ngoro yaku ndumiohithanetie na Ngai. Uguo igongona ria mbere niwe na Ngai muiguane, na nigetha ukimugoca kigoco gikamukinyirira agakena, nake agaguikurukiria irathimo ciake, agatura gwikaga wega, na agatura kwambararagia akuoete na iguru, agakuruta irima-ini ria muro, agakuruta irima-ini kuma kwa ngoma, oto maandiko ma Ngai marauga. Ngai witu aroneneha. Mwari wa ithano kauga atiriri, amu marakara make no makahinda kanini, ende mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Riria Ngai egugutuga, gugutuga gwake ni gwa guguturia muoyo. Mituganire ya Ngai ni ya guturia mundu muoyo. Riria Ngai agutuga no tugi wake, riria wa mugoca akena agagutuga no tugi wake, ni aguguturia muoyo, ni agukuiga matuko maingi nginya ukaigania. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uguo niguo maandiko ma Ngai marauga, egutuiga matuko maingi o nginya tukaigania. Na tondu ciiraniro cia Ngai ni cia ma, icio ni ciiraniro erĩire aria mari ake, aria maiguanite ngoro nake. Ni undu ucio waiguana ngoro na Ngai, ni eguguturia o nginya ukaigania. Part B irauga atiriri, kiriro no guka kuraririra hwaini, na rucini gukaroka ngemi. Ngai witu arogocwo. Kiriro ni guka giukaga kuraririra. Hindi iyo kiriro kiraririire, hindi iyo kiriro giukite, ndukanaremwo kugoca Ngai. Twiragwo tumugocage gwi gikeno na gwi kieha, ni undu we ni agiriire kugocagwo. Na riria kiriro kiararirira, ugakoragwo na umiriru, ugakoragwo na kumenya ati ni ngugoca Ngai, ni undu rucini ni ngurokerio ngemi. Riua riake ria njerekera, riua ria wega ria njerekera, ni akundokeria ngemi no tugi. Mwathani Ngai witu aroneneha. Riua ria Ngai ria kurokera ngemi no nginya ungiciuga. Rucini rwake ni ruguka, rucini rwake ni rurakinya, nawe agukinyiriria kiroko. Mugoce na ngemi, mugoce na ndohio, otoria Daudi amugocaga, otoria Miriamu amugocire riria maringirio murima uria ungi wa iria. Mugoce ngoro ekenete, mugoce ukimenyaga ni igongona, mugoce utegwitigiria, mugoce mahiga matikathwo mokire magoce Ngai. Ngai witu aroneneha. Nie ngumutigira hau, muririkane wega, wi mwamure na wihiguithanie na Ngai, nigetha ukiruta igongona ria kumugoca rikamukinyagira na mutarariko mwega. Ngai akurathime, agwike wega, akwambararie na akuhe hinya wa guthie na mbere na kumugoca. Ona tugicoka gibindi giki kingi gia kugoca Ngai, arahura ngoro yaku na meciria maku ciohithania na Ngai, nigetha igongona riria ukuruta Ngai witu aria mukire na ngatho, na ngatho icio cia ugoci ucio wa mukinyira kene agukinyiririe kirathimo. Ngai witu amurathime na amwende na amuturie. So Pastor Lucy, Ngai akurathime muno ni kuheka mweke ga gucia kiugo kia Ngai. Ngai witu arogwika wega. Amen, amen, amen. Onawe Ngai arokurathima. Arata Ngai reke ituhurire Jesu witu ruhi ni tondu wa muhunjia wa muthenya wa umuthi, tukihariria kwarahuka nigetha tuinire Ngai, tugoce Ngai. Rekei tukire tugoce Ngai, tweheherie kiria ki hakuhi, twikire turatu tutari turaihu nigetha tugoce mutheru wa theru. Karibuni sana, Ngai amurathime
na mwike maundu mega. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Haleluya, muthikiriria na mwiroreri tugakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kigoco. Thengio nĩ kiugo kĩa muoyo atĩ Kigoco nĩ irio cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa kuoya mweke ũcio wa kũgoca Ngai hamwe na ithuĩ. Tũgĩkũnyita ũgeni rĩu gĩbindi-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũthiĩ na mbere kwambararia na kũgoca Ngai. Rĩu eheria metha, njũĩ rĩu gathigino nĩ wehura, tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Tũgĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ĩno nĩ Theophilus Kigoco team tũgĩkũrehera kĩgoco gĩa kwambararia Ngai. Karibuni sana tũgoce na twambararie Ngai. Karibuni. Haleluya. Tora mũtũ mwetene na tene harĩa Ngai atũigĩte rũgama wega ũrega gũgũkĩra methutha waku nĩ tũkwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ahandi ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi wa Mwathani. Nĩ kiugo gati thũmbĩ nene Yesu nĩtũraga mũtũmwo tene na tene harĩa Ngai akũigĩte rũgama wega ũrega gũgũkĩra methutha waku nĩ tũkwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ahandi ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Emiru twatũire thiaga thutha wa gethi magetha kana kongania matigari rĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka nĩ Boazu agĩtuĩka mwene mũgũnda ũguo tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ahandi ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai Emiru twatũire thiaga thutha wa gethi magetha kana kongania matigari rĩrĩa Ngai amũheire gwĩtĩkĩrĩka nĩ Boazu agĩtuĩka mwene mũgũnda ũguo tikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ahandi ũmũthĩ kũrĩ methutha wakwa kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi ĩni rĩrĩa ũgũtheka
menya kũrĩ ũrarĩra rĩrĩa wĩna gĩkeno kwĩna ihoru barĩa wahũna kũrĩ mena ng'aragu wehumba wega kũrĩ mũtarũkĩre ũguo ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ thutha wa kũa kũrĩ meriragĩria gũkinya ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Ni ruthwa tũirathiaga thutha wa gethi magetha ngano kongania matigari rĩrĩa Ngai amũheire gũtĩkĩrĩka gĩtuĩka mwene mũgũnda ũguo ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka handũ mũthĩ kũrĩ thutha wa kũa kũrĩ meriragĩria gũkinya ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ciaku Ngai gĩkũgaca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania nĩ igongona rĩrĩa ngũruta Ngai rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyena nĩ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV nĩ rĩrĩa mũthiro wokire Ngai warithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie nĩ ndĩkũgocaga rũcinĩ na ngũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwakumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nawe tũkũgoca Mwathani mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV rungu rwa Bishop John nĩ ndĩkũgocaga njonore arĩa makũnyararĩte ona ngoro matũragio nĩ hinya na ũhoti waku nĩ baba ũkĩmarekia na kũhuka makĩhuka ũmbũrũto rĩa mũndũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nawe tu Ngai rĩrĩa mũthiro wokire nĩ warithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgocithagie nĩ rĩkũgocaga rũcinĩ ngũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga nawe tu Ngai ndĩrĩgocaga
ya mũrata wa Ngai TV. Rwĩmbo kwagĩra. Ngai we wanduire mũgũthaithu ndĩragĩra ngoro yakwa ngwandĩka tuone maũndũ gĩtũũra ũiguĩte ngĩgũthaitha gĩtũũra ũiguĩte ngĩgũthaitha harĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa ũkamĩiga kenete ĩgatheũka wa mũnyaka thĩ ũcio ti woro Ngai kwa baba na tene na tene Ngai kwa baba na tene na tene Nĩndĩ igai kwa Mwathani ndatũũra ngocaga no ngona wega gĩakwa ndĩ thĩ nĩ gĩkeno atĩ tondũ nĩ kĩhinda gĩkariganĩra yarithia ndĩ thĩno no nĩ hĩnda thutha no hurũko thutha no hurũko arĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa ũkamĩiga kenete ĩgatheũka wa mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro Ngai kwa baba na tene na tene Ngai kwa baba na tene na tene mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ ĩno thite gĩthithi gĩkĩoneka na ngoro-inĩ yakwa no gĩkeno njũrwo nĩ thayũ hakuoneka na Jehova Shalom nĩwe thayũ wakwa na Jehova Shalom nĩwe thayũ wakwa arĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa ũkamĩiga kenete ĩgatheũka wa mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro Ngai kwa baba na tene na tene Ngai kwa baba na tene na tene ngoro yakwa mwathi ndĩkũnyoteire nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩire ngoro mĩiyũrĩrĩire gĩkeno ĩtuĩke kĩriga kũrĩ maitho ma andũ ĩtuĩke kĩriga kũrĩ maitho ma andũ arĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa ũkamĩiga kenete ĩgatheũka wa mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro Ngai kwa baba na tene na tene Ngai kwa baba na tene na tene arĩ ũndũ kenagia ngoro yakwa ũkamĩiga kenete ĩgatheũka wa mũnyaka thĩ ũcio ti ũhoro Ngai kwa baba na tene na tene Ngai kwa baba na tene na tene Hallelujah Yeni madhiai Mwathani inyua thigu Oimorera mboro kĩwagona Yeni madhiai Mwathani inyua thigu Morera mboro kĩwagona Ondo nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Yesu nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Yeni nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ ona bũrũri-inĩ Ngai nĩareka ũndũ mwerũ Ngai aihũirwo nĩ tha ona wendo agakũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu Ngai aihũirwo nĩ tha ona wendo ndagakũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka Ni imera iria cia
ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa tondũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 Miaka yothe ũtũire ũtungataga wĩna wendo nĩaroka kũrĩa miaka yothe ũtũire ũtungataga wĩna wendo nĩaroka kũrĩa nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 mũno imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ Ngai ndĩroka kũrĩa tondũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria nĩ Ngai aihũirwo nĩ tha ona wendo agakũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu Ngai aihũirwo nĩ tha ona wendo agakũigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ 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 ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ gwĩka ũndũ mwerũ amũkũmenya nani okĩte aya nagĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa arata na mũthamaki na nĩaranjĩrire nĩarĩrie tondũ nĩgũka tũikithanio niĩ ũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki na nĩeraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura Oikio kore moikania Roho mũtheru akoiga haha na nĩ ũyũ ndĩramũneana niĩ ũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki ageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoiraga ta mbura wĩrutanĩrie tũgakena hamwe aya niĩ tene wakwa niĩ ndikonoge ũyũ kĩrĩte ũyũ na nyonetie wendo mũnene ma ngakĩigua gũkindĩria harĩwe niĩ gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na mũthamaki
ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira tabura. Niĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ gũtiga korona gĩkuũ, koguo gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũgatũtigithũkania nake. Niĩ gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩikithania na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira tabura. Rĩrĩa Mwathani wanjĩtie wanjĩrire ngwetagĩrĩre, akĩnjĩra woka ta mũici, akĩnjĩra ndikananwo. Ni ngwetereire Jesũ, ngwetereire Jesũ nĩguo coke, tarĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, tarĩa arangĩri metagĩrĩra rũciinĩ. Ni atheru othe matũraga metereire coro uo, mainũke nĩguo mahurũke mĩnoga na mĩnyamaro. Ni ngwetereire Jesũ, ngwetereire Jesũ nĩguo coke, tarĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, tarĩa arangĩri metagĩrĩra rũciinĩ. Nĩ ngwetereire Ngai ũke wĩke ũndũ mwerũ, maũndũ macenjie magĩrĩre. Ni theria Mwathani nĩguo there, hotage gũgwetagĩrĩra, nayo nguo yakwa ya ũhiki ĩrĩa ndigana mĩhake gĩko. Ni ngwetereire Jesũ, ngwetereire Jesũ nĩguo coke, tarĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, tarĩa arangĩri metagĩrĩra rũciinĩ. Ni ngwetereire Jesũ, ngwetereire Jesũ nĩguo coke, tarĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, tarĩa arangĩri metagĩrĩra rũciinĩ. Ni ngwetereire Jesũ, ngwetereire Jesũ nĩguo coke, tarĩa arangĩri metagĩrĩra gũthere, tarĩa arangĩri metagĩrĩra rũciinĩ. Ngwetereire hallelujah. Thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, hallelujah. Kũgoca Ngai, kwambararia Ngai, yeni. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, rungu rwa ndungata Ngai Bishop John Gĩthirĩ, Theophilus Kĩgoco tu. Atũmaragire Ngai Isiraeli, Kĩhoire mĩhianano nĩ Jezebeli, Ngai mũna akĩrũgamia mbura matatũ na nuthu, kiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ amwe mũrĩte na mũthinyone, kũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Gũkĩgĩa ng'aragu nene Isiraeli, mũthamaki Evanakeli Jacario,
macemania kĩrĩma igũrũ kiuma mũciĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njatha na mũting'one kũgĩa ng'aragu na mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai nĩwe Ngai thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV rĩrĩa macemanirie rĩjakiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova tũgũtungate ingĩakorwo nĩ Bali na tũgũtungate rĩjakiuma mũtĩ arĩ nake akĩra andũ othe mũrĩ njatha na mũting'one kũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Bali matilira makea Bali na digana kumetika rida oira Jehova motigira na mwakesi na igokona rida kiuma motiere na akea akira dwa bole na motingone kugea ng'aragu mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai nĩwe Ngai Mũrata wa Ngai TV tũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai wĩ hinya Ngai ũratũũra tene na tene Ngai wĩ hinya Ngai wĩ hinya Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai kĩhoti Ngai kĩhoti Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai mũthari Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na atumia tũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene mũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene mũrĩa Ngai Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũratũũra tene na tene Ngai mũnene ũrĩa ũtũũraga tene na tene aya
na Jorodani Oye makeringa roe na Jorodani Yende kukware na itora Jeriko Oye narigiceirio na rũthingo rũnene narigiceirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oye rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita nĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai mitambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV nĩarire mũrũ anuni itũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku Joshua tiga guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita aya onawe mũrata wa Ngai rũthingo rũu rwĩ mbere yaku no rũkũmomoka nĩ ũndũ wa Ngai Meteria moithandũkũ Oye matokorie na ithuĩ tũrĩ thutha Oye mũrĩthiũrũrũkanĩte mũgwanja Oye rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka rũthingo rũrũ nĩ rũkũmomoka rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oye rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita kĩgoco thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church magĩthiũrũrũka mũthĩ wa mbere Oye wa kerĩ wa gatatũ na kana Oye wa gatano nginya wa gatandatũ Oye wa mũgwanja Jehova akĩonania mũgwanja Jehova akĩonania rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oye tũmũyoka tũkũmomora thingo tũmũyoka tũkũmomora thingo tũmũyoka tũkũmomora thingo ithandũkũ rĩarĩ na hinya warĩo Oye nĩ hinya wa Ngai waithĩtwo ũmũthĩ ũyũ Jesũ nĩ wa ithandũkũ Oye tũmũyoka tũkũmomora thingo Oye tũmũyoka tũkũmomora thingo rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko Oye rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita kaba kwa Ngai thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ ũnyite na guoko ikarage nawe nĩkuĩra mũtĩ wakwa kwambĩrwo ikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ũitangĩona ũngĩona ũru no ũhithe
Ina mwathani ungiona uru ina harĩ we tu na ũndũria gwaku Ngai ndũre ndĩkenagĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaĩmbĩria na makameri ahurũkie ndo-inĩ wake ndũkandiga na nĩngwenda Bwana thiri wa igũrũ Oithe oarĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru na ũithe hitha Ngai hitha Baba nĩngwendete Ngai wakwa nĩ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV ĩno nĩ ithinĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũhaya muoyo nĩaũhaya tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũhaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno nĩgũgatia andũ aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩendi gũkũ thĩ wĩmenyerere mũrata ndũgathiranĩrie na thĩ anabii na igũrũ metereire aira arĩa mekũmbĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa mamĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro nĩgũgatia andũ aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩendi gũkũ thĩ twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩitĩ cia thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe rũria nĩgũgatia andũ aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩendi gũkũ thĩ ĩ we wĩ mũira mwĩhokeku wa Ngai anabii maigũrũ metereire aira arĩa mekũmbĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa mamĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro nĩgũgatia andũ aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩendi gũkũ thĩ cia Ngai ũkĩrai mũteithũrane mbara nĩneneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũũgĩ ndungata cia Ngai ũkĩrai mũteithũrane mbara nĩneneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai ũũgĩ ĩtiai ũũgĩ na igũrũ kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrĩa ũtaria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make maekene kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrĩa ũtaria tugĩrĩrie ngoma na mawĩra
akema gekene Teiro moya harata Ede wakinyerete Oia demo Biane maondo mare Name amare Teiro moya harata Ede wakinyerete Demo biane maondo mare Name amare Ede wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV Imwe kuma Theophilus Church Dama moya maigeirwa Wetete anirie Olete kumorale Adikatana mama Dama moya maigeirwa Wetete anirie Olete kumorale Adikatana Isaia tomo ikomi na mwe Kumorale vanile akorelu Eijwe arata kwa kore dimodite Naguada kwa no mwedane Isaia tomo ikomi na mwe Vanile akorelu Eijwe arata kwa kore dimodite Naguada kwa no mwedane Ndakaine aturago Atemana ni makaire ya mego Eine arata kwa kore dimodite Naguada kwa no mwedane Ndakaine aturago Ndimana ni makaire ya mego Eine arata kwa kore dimodite Naguada kwa no mwedane Shangwe na vigeregere One, two, three, four, Jesus. Hallelujah. Amen. Hey, nikoagira guku. Ndiwe kana mwena ucio muthikiriria ni uraigua ria turaigua guku. Roho wa Ngai hamwe na ithuĩ tukagoca Ngai na tukamwambarania nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũharũrũkia roho wake ageturanĩra hamwe na ithuĩ atũtungatĩra na njĩra ya magegania na ndĩ namo nawe nĩ watungatĩrwo nĩ Ngai na rwĩmbo rũu rwa rũgoca Ngai naruo mũthenya wa ũmũthĩ kana rũgoco rũu wagoca Ngai nĩ rwamũkinyĩrĩra nawe mathĩna maku nĩ makinya mũthia mĩtangĩko yaku nĩ yakinya mũthia kumania rĩu na gũthiĩ na mbere ũkũina rwĩmbo rwa ũhotani nĩ tondũ kũgoca Ngai ti tũhũ thengio nĩ tondũ wa ũguo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ rĩrĩa kinya ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmenyane na timu ĩno tũgĩe na mũndũ ndagĩka ĩmwe twambĩrĩrie haha he Paũlũ twĩre rĩtwa rĩaku haleluya na ihenya rũreri wakwa amen amarĩtwa makwa njĩtagwo Paul Maina Makariũki na ndĩ wa timu ĩno ya Kĩgoco gĩa Theophilus Church Ngai amũrathima nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na mwĩke wega amen amen karibu Mwathani agoco Mwathani agoco rĩngĩ ngetwo Nancy ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo aromũrathima na mũthiage na mbere na gwĩtwĩrorera na tũkagoca twĩ hamwe Ngai akumio asifiwe Bwana getwo Julia kana mama Maureen thengio nĩ gũtwĩrorera na nĩ kũina hamwe na ithuĩ na ũgatwandĩkĩra nyĩmbo iria mũrenda tuine Ngai amũrathime thank you Nĩndakũgeithia mũno we mũrata wa Ngai niĩ njĩtagwo David K Mwathani arogocwo mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ mũrĩega na niĩ ngĩtwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai kana Irũngũ Junior na niĩ ndĩ haha nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria Ngai ũyũ witũ na rwĩmbo na thaburi ũndũ ũcio ũngĩ itendaga kũriganĩrwo nĩ atĩ we wĩ hau wendaga ng'ũndũ tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa kũgoca na kwambararia Ngai ithe witũ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrata wa Ngai Kenya Media Limited na nĩ endia a mĩgũnda
kuma kuria gicũa-inĩ mwena wa Marindi, ũguo we wĩ hau ũngĩenda ng'ũndũ no nĩ ũgwĩkĩrĩrwo namba cia iria ũngĩkinyĩra nacio, na makĩria mũno nĩ ũkwaria na manager Madam Salome. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Master Joseph Irungu atia na ngagoca Mwathani nĩ tondũ waku we mwĩroreri witũ, we ũtĩa ndagĩka ciaku, we ũhũthagĩra bundles ciaku gũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yothe Ngai akũhotithagia. Ndingĩriganĩrwo nĩ kuga Ngai akũrathime na gwĩke wega, tondũ tiga nĩ ngwatanĩro yaku na Ngai na ithuĩ, ũndũ ũyũ no wage kũgacĩra. No nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ gũkorwo tũtikoragwo tũrĩ ike, nĩ tondũ nawe nĩ ũkoragwo ũikarĩte hau tũkagoca twĩ hamwe, ũgatwĩrorera. Ngai witũ agwĩkage wega mahinda marĩ mothe. Ndungataga na kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Karibaribi. Ngwĩraga kaingĩ Karibaribi nĩ harĩa Thĩka, njĩra ĩyo ya Njomoko, wambate nayo kuma Njomoko ũthiaga Ngoigwa, kuma Ngoigwa wathiĩ wahĩtũka handũ hetagwo Scenic, hau mbere hanini he stage ĩtagwo stage ya ngũkũ. Ũkiuga ũigĩrwo hau, ũgũkĩrwo hanini ũkia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Karibaribi. We wĩ Gatũkũyũ, we wĩ Mang'u, we wĩ Tora, we wĩ Ngoigwa, matũra macio mothe, ona Thĩka, ona arĩa Ngai angĩhotithia kuma na hau Keno, Akabati, mwambate hau rũgongo, ũkai tũgoce Mwathani twĩ ngwatanĩro, na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ithe witũ Ngai. Iye mwĩke wega na mũtũrie. Amen. Ndani ya gosho ni ya gosho rĩngĩ nĩndĩtagwo Patua Keyboard, taka keyboard ya rhythm. Nĩ kũrĩa YouTube no subscribe Patua Keyboard, Facebook, TikTok no Patua Keyboard. Mũrathimwo. Bwana asifiwe. Nijitagwo Kimathi Joel, taka gita ya Soro, taka gita de Muhonoki ya Mũrathimwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nijitagwo Njatha na hũra kinanda na thakaga kinanda kia solo. God bless you. Amen. Kuyo Pastor Lucy na soka twathirira ũrĩa mũndũ angĩenda gũkinya kanitha-inĩ angĩka. boda megũkũrehe nginya gũkũ kanitha-inĩ, umĩte na mĩena ya Thĩka, mĩena ya Mũrang'a, mĩena ya Rũirũ, ũkĩire Kawa West, ũkũigĩrwo Ngomongo, oho no ũgũkora arata aitũ hau. Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩũka, nĩ tondũ nĩ megũkũrehe thĩinĩ wa kanitha. Ũngĩkorwo umĩte na mĩena ya taũni, no ũhaimbe ngari cia Gĩthũrai 45, ũke woe tuk-tuk, ũmere makũrehe thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩ megũkũrehe o gũkũ kanitha-inĩ. Koguo karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ngacokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ waku. Ngai akũrathime. Amen, amen, amen. Nawe pastor, Ngai akũrathime, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ ndũtũrekagia tabarĩra ciothe cia kĩgoco. Niĩ na niĩ ngĩtwo Karanja wa Wanjirũ na Mwarĩri, ngacokeria Ngai ngatho na ngagũcokeria ngatho we mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Ndikũriganĩrwo nĩ gũgwĩtĩra atĩ every first Friday of the month itũra rĩu rĩa Njatha-inĩ nĩ tũkoragwo na mahoya ma o mweri, na mambagĩrĩria rũcinĩ rwa thinacara gũthiĩ ũguo nginya kĩndũ thaa 8 thaa 9, ũkaga tũkagoca na tũkambararia Ngai hamwe, tũkĩneana mweri ũcio mwerũ moko-inĩ ma Ngai. Oho Friday yothe ya gatatũ nĩ tũkoragwo na kesha ya kĩgoco thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ, tũkambararia na tũkagoca Ngai, tũgakũnyita ũgeni nyitanagĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we wĩ wa goro na wĩ wa bata. Ũngĩhota gũka kanitha-inĩ nĩ wega, no ngĩremwo ndũkage mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkarathimanĩrio twĩ hamwe. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria media team ngatho ĩtongoretio nĩ Mso na arĩa angĩ aingĩ mauma arĩa matũma tabarĩra ĩno ĩgũkinyĩre na mũkinyĩre mwega,
na our manager Madam Sarume, our Bishop John Githire, na aria angĩ othe aingĩ tondũ nĩ aingĩ mũno me thutha wa hema arĩa maratũma tabarĩra citũ igũkinyĩre na njĩra ya magegania. Ngai amarathime mũno na meke wega, no nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri tũgagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkagĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũthura TV ĩno yũkĩte ya kwambararia Ngai ũmĩroragĩre mahinda mothe nĩ tondũ nĩ gũgũkũria na harĩa ĩragũkorire tiwe gũgũtiga, no nginya ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tuonane kiumia gĩũkĩte o haha kũgoca na kwambararia Ngai. Reke ngũcokie ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, wambĩrĩirie na ithuĩ, watwarana na ithuĩ wega Mwathani, ona rĩu watwathiĩ kũrĩkia Mwathani nĩ tũkuonete. Thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri, mũrathime Ngai na ũmũtuge na ũtugi wa magegania, na tondũ Mwathani gũgũtungata ti tũhũ. Mahinda macio ya magũkũgoca Mwathani hamwe na ithuĩ, mũkinyĩrie ũtugi na wega waku, kĩrĩa rirĩirie Mwathani ũngĩromũnengereria, na Mwathani ũmũhingũrĩre mĩrango yake Ngai, ona ũmũhingũrĩre ũhotani waku nĩ tondũ wĩ mwega. Kũrĩa Mwathani arĩtwo ndagakinya rĩu nĩ egũkinya, nĩ tondũ Mwathani nĩ athurĩte njĩra ĩrĩa njega na akamenyana nawe na kũmenya nawe nĩ gĩthima kĩa muoyo. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku, tũkiumagara twarana na ũmwe witũ Mwathani, ũhoro wa kũrĩa uma kũ na wathiĩ kũ tũtikũũrio, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtũgitĩra na ũtũkinyie wega. Onake mũthikĩrĩria mũikaria na wega waku, tũngĩkathoma na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani, no tũgathiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa. Mahoya maitũ ma wĩtĩkio twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Haleluya. Nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire, waigire ndũkariga thĩna-inĩ, wakinyagia ũmũthĩ na ũndũire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, amathĩna moka rũgendo-inĩ, gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Thengio Ngai wa Ngai. Nĩ wanjũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ, na magai makwa ngĩkaĩra, ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩcera